Guko nĩ kũroira ĩ. Noga kwanyu. Gwitũ kwĩna nene mũno. Ngai arokĩgocwo mũno. Niĩ nĩngũhĩtithanĩtie mathaa ngaingĩra mbere. Ndĩramenya mathaa nĩ marateciri. Ndĩronete wa kũnjĩra atĩ mathaa nĩ magarũragwo kũu. Ndĩthekereire mũno haha. Nĩ magarũrũkĩte. Rĩu twĩ mbere. Ngai arokĩgocwo tondũ nĩwe mwene maũndũ mothe. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ ndageithia athikĩrĩria othe a Jambo Radio Network Limited, na ndageithia arĩa othe tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube channel-inĩ ya Bishop John Githiri, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Facebook. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngũingĩrĩte mbere hanini nĩkĩo muonire yarengwo tondũ ndikũririkanĩte mathaa nĩ maracenjetio, nĩ magagarũrũkĩte, na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ ũcio nĩ ũũgĩ wa mũndũ na no ũrĩgĩkinya mũthia ihinda rĩaguo rĩakinya. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ĩrĩa tũnyitanagĩra nayo mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ thĩinĩ wa Amerika, tũrĩ thĩinĩ wa Amerika, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Kenya, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ yakwa, Ngai amũrathime ya YouTube na Facebook, Ngai amũrathime. Ndagĩka-inĩ ĩno ona tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jambo Radio Network Limited, tũnyitanĩire na Madam Charity, tũkanyitanĩra na arĩa othe matũnyitĩte ũgeni na matũhete kanya na kamweke thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, inyuothe mũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, mũgambo wa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ kĩhotia maũndũ mothe, na mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na akagarũrũka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtungate tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũkĩrĩkia kũhoya ũhingũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 kamũra-inĩ ka 35. Luke chapter number 12 verse 35. Luke chapter 12 verse 35. Arĩa othe tũranyitanĩra nao mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũcokie ngatho. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ihinda rĩngĩ gũkorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Amerika. Tũranyitanĩra na athuri arĩa ũthurĩte no kamũra, atumia arĩa ũthurĩte no kamũra, anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩhokeire kũigua mũgambo ũyũ. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngatheria mĩtambo ĩno ya Jambo Radio Network Limited na thakame ya Jesu Kristo, na ngamĩtigithũkania na ũru wothe na mathĩna mothe na maruo mothe. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩayo arĩa othe mamenyitagĩrĩra Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na arĩa marutaga wĩra kuo, ona arĩa mamĩsupportaga Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri financially. Ndamaiga moko-inĩ maku, ũmarĩithio matungate no mamenyerere. Ndũkanareke manoge nĩ kũhanda, ndũkanareke manoge nĩ kũruta wĩra ũyũ, marĩithagie riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro. Rathima wĩra wa moko mao, mũthamaki wa thamaki, aya manyitagĩrĩra redio ĩno na mbeca ciao na indo ciao. Ndũkanareke moko mao mahunithie kana mahurunje kana maharaganie, no reke moko mao matuĩke ma gũcokanĩrĩria, na moko mao matuĩke ma kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathima wĩra wa moko mao nĩ tondũ wĩ Ngai, no matungate no meke wega. Na nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku marahunjia rĩrĩa maranyitĩrĩra redio ĩno Mwathani, Ngai twaranaga hamwe nao mũthenya na ũtukũ. Na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũikaragie bamĩrĩ ciao,
oikaragie mĩciĩ yao no matungate hamwe na ciana ciao na athuri ao na atumia ao. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra maririkane maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Poleni sana nĩ ngũingĩrĩte mbere tondũ ndikũmenyete mathaa nĩ macenjetie. Mũamerika nĩ ageragia kũgarũra thĩ ũrĩa ekwenda na ũrĩa ekũhota, no hinya wa Jesu witũ nĩ mũingĩ na hinya na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũguo rĩu ithuĩ tũgũikarĩte na timu yakwa twĩharĩirie na tũkaingĩra call ended. Marenga nĩkĩ matienda kũigua makĩganwo na ndiĩkiuga ũrĩa gũtarĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. YouTube no moment. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndũkae gũcanganyikĩrwo Josephine Wanjoya, ndũkae gũcanganyikĩrwo Agnes Kimani, nĩ ndamuona inyuothe Ngai amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Luka 12 kwambĩrĩria 35, na nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, kiugo mwana thoma, kiugo mwana aria, kiugo mwana igua, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ikaragai mwĩhotorete na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga, na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire mwathani wao agĩcoka oimĩte iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, nĩgetha rĩrĩa agakinya aringaringe mũrango na mũmũhingũrĩre oro rĩmwe. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wa gũikara twĩharĩirie mahinda marĩa tũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria ũhoro wa kwĩhotora. Nĩngwendaga gũkũgwetera mĩgambo ĩna ya kwĩhotora, tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ mahinda marĩ na ũgwati, na mũndũ nĩ aroimagara erĩgĩrĩire nĩ egũcoka akaga gũcoka. Mũndũ nĩ ararahũka eharĩirie nĩ egũkinyĩria hwaĩ-inĩ akaga gũkinyĩria hwaĩ-inĩ. Mũndũ nĩ aroimagara ecirĩtie nĩ egũkinya kũrĩa arathiĩ na akaga gũkinya. No nĩ ngwenda gũkũririkania mũndũ ũyũ wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara ehotorete. Nĩkĩ gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twĩhotore? Mwĩhotoro ũrĩa ngwenda wĩhotore, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtoragio nĩ ndaimono. Mwĩhotoro namba ĩmwe nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwĩhotoro namba 2 nĩ ũthingu. Mwĩhotoro namba 3 nĩ ũtheru na matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai. Rekei ndĩmwĩre ihinda rĩrĩa tũratũra, no nginya umagare wĩhumbĩte ũthingu, no nginya umagare wĩhumbĩte ũtheru, no nginya umagare wĩhotorete kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩtatoragio nĩ mbara na kĩrĩa gĩtatoragio nĩ gĩkuũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo kĩharĩrĩirie maũndũ mothe gĩkĩrũĩrĩra ũthingu wakĩo. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ruo na maithori nĩ maingĩ thĩinĩ wa thĩ, na tũtiĩtoria ruo rũrũ na tũtiĩtoria maithori maya,
tutehotorete kiugo giki na tutehotorete uthingu wa Ngai na tutehotorete riri wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kumũrũrũka thĩna wanagia mabũrũri-inĩ kana makambuni-inĩ andũ makoimũrũrũka makagĩa na mũgomo andũ makoimũrũrũka na makoigĩrĩria ihinda rĩa tene rĩrĩa Isiraeli makoragwo nĩ mathĩna na makoragwo nĩ ruo rũingĩ rwa mũrimũ wĩtagwo wa mangũ kiugo kĩa Ngai kiugaga moimũrũrũkaga othe makĩanagĩrĩra makiugaga kwĩna ng'ũki makiugaga kwĩna ng'ũki marorete kĩrĩma-inĩ na makinya kĩrĩma igũrũ makarutĩra Ngai wa Isiraeli magongona na magongona marĩa marutaga nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa maragia marĩ mũgambo-inĩ ũmwe Ngai witũ nĩ amathikagĩrĩria na akamaigua Ngai witũ nĩ amamũkagĩria makaya na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũmwĩra ariũ na arĩa ithe witũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 kamũra-inĩ ka 35 nĩ tũrendwo tũikare twĩhotorete na mwĩhotoro witũ wa mbere na mbemwe nĩ kiugo kĩa Ngai mwĩhotoro namba 2 nĩ ũthingu wa Ngai mwĩhotoro namba 2 nĩ ũtheru wa Ngai namba 3 nĩ ũtheru wa Ngai namba 4 nĩ kũigua Ngai na gwathĩkĩra Ngai nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ inainĩte mũno nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ thanganĩtie mũno nĩ tondũ thĩ ĩno waganu nĩ wambatarĩte mũno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marakaragia Ngai marĩa marakaririe Ngai hĩndĩ ya Sodom na Gomora ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme iria nginya thirikari ndĩrenda kũigua ikĩgwetwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na NGO nyingĩ ithondeketwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme mũgambo ũcio noguo ngwanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega twĩhotore nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthingithio thĩ ĩno nĩ ĩkũrekererio mĩrimũ mĩũru mũno thĩ ĩno nĩ ĩkũrekererio gĩkuũ no wehotora kiugo kĩa Ngai nĩ kũhĩtũkana na gĩkuũ wehotora ũtheru wa Ngai nĩ kũhĩtũkana na gĩkuũ wehotora kũigua Ngai na mũgambo wa Ngai nĩ kũhĩtũkana na mbĩrĩra we mũthuri ũyũ we mũtumia ũyũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie Ngai mũno na ũndũ ũrĩa wĩiguithĩtie ngoro ya Ngai ũũru na ũndũ ũrĩa ũratũma roho wa Ngai agirĩke nĩ ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ihiko cia atumia gwa atumia nĩ ũhoi wa mĩhianano inyua hoi Ngai arahũkai nĩ tondũ tũtiĩthiĩ ihinda inene Ngai atonanĩtie marakara make ũrĩa matariĩ Ngai atonanĩtie ruo rũrĩa na ruo rũrĩa rũtariĩ na ruo rwa Ngai rũtionagio mĩtĩ ruo rwa Ngai rũtionagio nyamũ cia gĩthaka ruo rwa Ngai rũtionagio tĩri ruonagio mũndũ ũyũ ũrathiĩ na magũrũ ruonagio mũndũ ũyũ wombirwo na moko ma Ngai nĩ ihinda rĩa ũigue atĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩhotora kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaratorio nĩ mbara kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaratorio nĩ ũru kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaratorio nĩ ũhoi wa mĩhianano tawa witũ nĩ mũkunĩke nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ andũ matiretĩkĩra kwaria ũrĩa kũrĩ ahunjia tũtigwĩtĩkĩra kwaria ũrĩa kũrĩ nĩ tondũ nĩ tũrakunĩkwo nĩ tondũ wa bahasha nĩ tondũ wa mbeca nĩ tondũ wa taithi nĩ tondũ wa mĩhothi no ĩyo yothe no ĩrĩthira no kiugo kĩa Ngai gĩtiĩthira mũgambo wa Ngai ndwĩcenjia kiugo kĩa Ngai gĩtiĩgarũrũka ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwĩhotora we mũthuri ũyũ nĩ ihinda rĩa kwĩhotora we mũtumia ũyũ nĩ ihinda rĩa kwĩhotora we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ ihinda rĩa kwĩhotora atĩ ikaragai mwĩhotorete tondũ mũtiũĩ ndagĩka kana ithaa mũtiũĩ ihinda rĩrĩa mũrũ wa Ngai ekũguũranĩrio no marakara ma Ngai ndiĩmũhitha mũigue mwĩtĩkie na mũnyite roho mũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa ũtũgĩragĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai mwene thĩ nĩ mũrakaru mwene igũrũ nĩ mũrakaru na marakara make nĩ mambatĩrĩte mũno nĩ tondũ wa ihiko ici cia arũme kwa arũme nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia nĩ tondũ wa waganu wa ũmaraya na ũtharia ũrĩa mũtuĩte fashion ihinda rĩrĩ ũrĩa mũtuĩte design ihinda rĩrĩ iguai na mũgarũrũke mwĩhotore kiugo kĩa Ngai mwĩhotore ũtheru wa Ngai mwĩhotore ũthingu wa Ngai na matũ manyu maigue mũgambo wa Ngai matũ ma andũ a hĩndĩ ya Nuhu nĩ maiguire
maitho ma andũ hĩndĩ ya Nuhu nĩmonire no kanua kao gakĩiyũrwo nĩ mĩtheko na makĩona ũrimũ ũrĩa Nuhu enaguo, makĩona ũkĩĩgu ũrĩa Nuhu enaguo. No nĩ ngũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũigua theke, wone ũrimũ, wone ũkĩĩgu nĩ thĩna waku, no mũgambo wa Ngai nĩ ũgũkinyĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai nĩgĩragũkinyĩrĩra atĩ ũikare wĩhotorete, mũgambo ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia, mũgambo ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. Nĩndĩramwĩrire mũthenya ũmwe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kĩhiko gĩkĩ kĩa arũme nĩgĩgũtherema mũno na nĩgĩkũingĩrio kĩgongona-inĩ, na atungatĩri amwe nĩmegũkĩamũkĩria, amwe na nĩmekũnyitithania arũme kwa arũme thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. No ithuĩ tũtirĩ ho. Kĩgongona gĩa Theophilus tũtirĩ ho iko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ho hoi-inĩ wa mĩhianano. Twĩho kwĩhotora kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro naya megũka kwĩhio nĩ Ngai, nĩ tondũ marakara ma Ngai nĩmakinyĩrĩire. Ihinda rĩaku rĩa kũigua na kwĩrira nĩ ũmũthĩ. Ikara wĩhotorete na tawa wanyu ũikare ũgĩakanaga, nĩ tondũ nĩ ũtuĩtwo theri no ũiyũrĩte nduma. Harĩa ũbatiĩ nĩ kũmũrĩkĩra kĩrĩndĩ, ũramũrĩkĩra arũme, ũramũrĩkĩra atumia, ũramũrĩkĩra ciana cia airĩtu, ona ciana cia ngenge, ũgaciĩtithia njĩra. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, arahũkai nĩgetha twanĩrĩre, tuge Jesũ nĩ Mwathani, tuge Jesũ nĩ Mũkũũri, tuge Jesũ nĩ mwagĩrĩru na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Nĩatirikirwo nĩ Afarisai, nĩatirikirwo nĩ andũ metagwo Ahumenayo, marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Mũhumenayo nĩ mũndũ ũkũhenagĩrĩria atĩ nĩ mũhonoki, nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wa Ngai, no thĩinĩ wake akoragwo arĩ njũi ndĩani. Ũguo nĩguo igongona cia Ngai itariĩ. Andũ aingĩ na athĩnjĩri aingĩ tũkoretwo tũrĩ na roho wa Ahumenayo, nĩ twĩhotorete kiugo kĩa Ngai, no thĩinĩ witũ tũtariĩ ta njũi ndĩani. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩhotora, nĩ ihinda rĩa kwĩoha mũcibi, na nĩguo authority, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tawa wa ngoro yaku ndũkareke ũkunĩkwo nĩ ndaimono. Ũtheri wa Roho Mũtheru ndũkareke ũkunĩkwo nĩ Saitani. Andũ rĩu matiroiga ũrĩa moĩ, maroiga ũrĩa kwĩragwo. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũrĩa ũĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Waria ũhoro waguo kũna, nĩ tondũ Ngai witũ ndecenjia, ona Ngai witũ ndegarũrũka. Matawa manyu nĩ mathimĩtwo nĩ ndaimono, matawa manake nĩ mathimĩtwo nĩ Saitani, matawa mairĩtu nĩ mahoretio nĩ Saitani, matawa ma thuri nĩ mahoretio nĩ Saitani. No tawa wa Roho Mũtheru ndũngĩthimĩka. Tawa wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũgũthimĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũikara twĩhotorete, ũkiumagara, ndũgatige mũcibi ũyũ ũgwĩtwo kiugo kĩa Ngai. Umagara naguo, ũkiumagara, ndũgatige ũtheri ũyũ wa Ngai, ndũgatige ũthingu ũyũ wa Ngai. Twarana naguo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũroimagara ũkaga gũcoka. Andũ anyu nĩ manoimagara makaga gũcoka, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndũkoimagare na guoya, ndũkae kumagara ũgĩtigagĩra. Wĩhotorete kiugo kĩa Ngai, wĩhotorete ũthingu wa Ngai, wĩhotorete ũthamaki wa Ngai, na matũ maku ũmendithie kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani arogocwo. Rekei tuthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 36, Luke chapter 12 verse 36. Atĩ na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire mwathani wao, nĩkĩo rerwo thiĩ wĩhotorete, ũkiumagara na wĩ wĩra-inĩ gwaku, ikara wĩhotorete kiugo kĩa Ngai. Ũkĩruta biacara ciaku, ikara wĩhotorete kiugo kĩa Ngai. Ũkiumagara na njĩra wĩ ngari-inĩ yaku, ona kana ũgĩthiĩ magũrũ, ikara wĩhotorete kiugo kĩa Ngai. Mũikare ta andũ metereire mwathani wao, tigai gũikara ta andũ marigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, kiugo kĩa Ngai gĩkirie kũhinga. Nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe tũmĩre, mehia na waganu mathĩ nĩ marakinya mũthia, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ gĩtiĩkinya mũthia,
gĩgũtũũra kuo tene na tene, ona ũthamaki-inĩ wa Ngai no gĩgathamaka na gĩa gũtongoria. Wetĩkĩra gũkĩhotora, hinya wa Ngai ũgũkorwo hamwe nawe, atĩ na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire mwathani wao. Agĩcoka oimĩte iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ngũmwĩra ũndũ ndũrĩte njugĩte. Jesu agĩũka rĩa kerĩ aroka kũgĩra kanitha. Ndaroka kũhonia Batimayasi maitho, ndaroka kũhonia mũtumia ũrĩa watũirĩiraga thakame, ndaroka kuohora mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Tiwe aroka kuohora, aroke mũthamaki, na ndaroka gũciarĩrwo mũharatĩ rĩngĩ. Ihinda rĩu nĩ ithiru. Ndaroka kũhunjĩria andũ rĩngĩ, ona ndaroka kũhũnia arũme 5,000 na ciũngũyũ na mĩgate. Aroka mũthamaki, aroke na riri mwerũ, aroke na hinya mwerũ, hinya ũrĩa atoretie thĩ naguo, hinya ũrĩa atoretie gĩkuũ naguo, hinya ũrĩa atoretie riri wa thĩ naguo, na hinya ũrĩa atoretie athamaki a thĩ naguo. Ũguo Jesu nĩ gũka aroka, na nĩ ekũgĩra kanitha, na kanitha ũrĩa aragĩra ndekũũhunjĩria. Nĩ ũhunjĩirio nĩ anabii, nĩ ũhunjĩirio nĩ ahunjia, nĩ ũhunjĩirie, nĩ wahunjĩirio nĩ Paũlũ, nĩ wahunjĩirio nĩ Petro, nĩ ũhunjĩirio nĩ anabii. No rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũgarũrũka. We ũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrahĩra PhD citũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrahĩra motonga maitũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrahĩra digiri citũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrahĩra kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrahĩra mwĩhotoro ũrĩa wĩhotorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikara wĩharĩirie, nĩ tondũ mwene riri nĩ aroka, mwene hinya nĩ aroka, mwene thayũ nĩ aroka, mwene hinya nĩ aroka, na aroka kũgĩra kanitha wake. Na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire mwathani wao. Tigai gũikara ta andũ mathanganĩtie, tigai gũikara ta andũ matariĩte matarĩ na mũthamaki metereire. Nĩ kũrĩ na mũthamaki twetereire, nĩ kũrĩ na mũthamaki wetereire, nĩ kũrĩ na mũthamaki twaragĩrĩria, ũgwĩtwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ arĩa meihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ arĩa meihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ kĩgongona kĩa Perigamo, ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Thuatira, ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ igongona ici cirambararia ũhoi wa mĩhianano. Ithuĩ tũtirĩ mũnyarara, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũgũikara tũmwetereire, nĩ tũgũikara twetereire mwathani witũ, Ngai witũ, Ngai wohoranaga, Ngai ũteithagia andũ ake, Ngai wohoraga andũ ake, Ngai ũhonokanagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũrĩ, waganu wothe ũcokete igongona-inĩ, waganu wothe ũcokete makanitha-inĩ, magongona ma ũragani, magongona ma ũhoi wa mĩhianano, magongona ma kũhukia na kũng'ũria wĩra wa Ngai macoketio makanitha-inĩ. Wetha arogi arĩa nene ingĩra kanitha-inĩ, wetha ahoi mĩhianano arĩa nene tonya kanitha-inĩ, wetha arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia tonya kanitha-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kuma wĩthare, nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo, nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, na ndũkae gũikara wĩrigĩtwo. Ũrigĩtwo nĩ mũthamaki ũrĩa wetereire, ũrigĩtwo nĩ mũthamaki ũrĩa wendete, ũrigĩtwo nĩ mũthamaki ũrĩa ũthurĩte. Tũikare ta andũ metereire mwathani witũ. Ithuĩ tũthurĩte mwathani witũ Jesu Kristo, tũthurĩte mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ nĩwe kĩendaga na ũtekwenda. Athamaki a thĩ nĩ megũkinya handũ matũkane, athamaki a mabũrũri marĩa me igũrũ nĩ megũkinya handũ matũkane na ũnjigue. Arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ megũkinya handũ matũkane, tondũ nĩ kũrĩ ete na mathurĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ megũtua matua ma kũinamĩrĩra Ngai, nĩ kũrĩ mekũiga ũthamaki wao thĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ mekũiyũkia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. We mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo. Ũmenye nĩ ihinda rĩa gũikara wetereire mũthamaki, na nĩ ihinda rĩa gũikara wetereire Jesu Kristo. No ndũgaikare ũmwetereire wĩna guoya, ikara wĩhotorete kiugo gĩake kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 36b ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha rĩrĩa agakinya aringaringe mũrango mamũhingũrĩre o rĩmwe.
Jesu arũngie mũrango-inĩ wa ngoro yaku akĩũringaringa, tuĩka wa kũmũhingũrĩra o rĩmwe nĩgetha ũmũhe kĩhurũko ngoro-inĩ yaku, nĩgetha wĩtĩkĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ mũrango araringaringa na nĩabatarĩtio nĩwe, nĩabatarĩtio nĩ ũtũũro waku, no ndũngĩoneka tondũ nĩ ũnyitĩtwo mateka nĩ gĩtĩ kĩrĩa ũhetwo kanitha-inĩ, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkũhithaga waganu-inĩ ũrĩa wĩkaga. Nĩ tondũ wa portion ĩrĩa wĩ nayo ĩrĩa ĩkũnengereirio kanitha-inĩ, waganu no waganaga ũrĩa thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩu, ndũngĩhota kũreka Mwathani aingĩre ngoro-inĩ yaku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rekia maũndũ maya mothe, tiga gwĩka maũndũ ma waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai witũ nĩ arĩtie, Ngai witũ nĩ aguũrĩtie, Ngai witũ nĩ atũmĩte andũ ake makerwo mathiĩ mwanĩrĩre. Inyuĩ andũ akwa, inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa, tiganai na waganu, tiganai na mehia. Inyuĩ mũrĩ nja ya itũũra, tigai gũikara mwĩrigĩtwo, tigai gũikara mũtamenyete nĩ mũthamaki ũrĩkũ mwetereire. Ithuĩ twetagĩrĩra thamaki a thĩ na moka tũkamahĩmbĩria, no mũthamaki ũyũ wĩ thiri-inĩ, mũthamaki ũyũ wa ũhonokio tũtiramũtaũkwo na tũtiramũmenya. Tiga kwĩhitha ũhonokio-inĩ, tiga kwĩhitha kanitha-inĩ, tiga kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tua matua ma gũtungata Ngai wega, no rũgame wega. Akorwo nĩ nja ya itũũra, kũrĩa arogi marĩ, kũrĩa ahoi mĩhianano marĩ, kũrĩa maraya marĩ, kũrĩa makahingĩrĩrio hamwe na magui acio makahingĩrio na kũu nja ya itũũra. Akorwo nĩ kuo rĩikara kuo, no tiga gũtukania Ngai witũ, tiga gũtukania kĩgongona kĩa Ngai, tiga kũhiũha. Wakorwo nĩ kũhiũha hiũha, wakorwo nĩ kũhora ũtuĩke wa kũhora. Mwathani arogocwo mũno atĩ nĩgetha rĩrĩa agakinya aringaringe mũrango mamũhingũrĩre o rĩmwe. Nĩ wĩharĩirie kũhingũrĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wĩharĩirie kũhingũrĩra ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, kana ũhingũrĩire ũthamaki ũrĩa ũthiraga, tondũ nĩguo ũrakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ona kũrĩa na kũnyua no kũrĩthira, gũikara wega no kũrĩthira gũkũ mũhuro wa riũa, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 na twĩ harĩa rĩu kamũra-inĩ ka 37, Luke chapter number 12 verse 37, na twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa America, na tũkanyitanĩra na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oho tũgakorwo tũnyitanĩire na inyuĩ thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube Bishop John Githire, na tũgakorwo tũrĩ mwena wa Facebook, na ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Oho no tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV live, no kũrĩ andũ maratwĩrorera, na arĩa me icagi-inĩ mũigue mũiganĩire, arĩa me mataũni-inĩ mũigue mũiganĩire, nĩ tondũ tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa twendete, na ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio Network Limited. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũhe Bishop John Githire kanya gaka. Reke tũgĩthiĩ na mbere na kũgũtũka na kamũra-inĩ ka 37. 1 minute can save the man. Nĩguo andũ ana kũu matũhete mĩtambo moigaga, kana tiguo? Gũkenarĩ nĩ ngombo iria igakorwo ciĩiguĩte rĩrĩa Mwathani wacio agakinya. Gũkena nĩwe we ngombo ĩno, tondũ wakorwo wĩiguĩte Mwathani witũ akinya, kĩrathimo nĩ kũrĩ we. Rekei tũikare twĩiguĩte. Kwĩigua nĩ atĩa? Nĩ kwĩhotora kiugo kĩa Ngai, nĩ gũikara ũthingu-inĩ wa Ngai, nĩ gũikara ũtheru-inĩ wa Ngai, na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na kũigua na kũũtaũkwo. Tondũ mĩgambo nĩ mĩingĩ, no gũkena na kũrathimwo nĩ ngombo iria igakorwo ciĩiguĩte rĩrĩa Mwathani wacio agakinya. Ngombo ĩno ya Mwathani, we wĩ ngombo ya Ngai, niĩ ndĩ ngombo ya Ngai. Andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria nĩ ngombo cia Ngai, na nĩ ũraigua mũgambo ũyũ. Wagĩte kwĩigua nĩkĩ? Wagĩte kwĩigua nĩ tondũ wa ũtharia, wagĩte kwĩigua nĩ tondũ wa ũmaraya, wagĩte kwĩigua nĩ tondũ wa ihiko cia rũme kwa rũme, wagĩte kwĩigua nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano na ihiko cia tumia gwa tumia, wagĩte kwĩigua nĩ tondũ wa maũndũ macio. No rĩrĩa Ngai ũyũ egũkuohora,
riria Ngai uyu egugutheria na thakame ya Mũriũ iria iraitikira mutharaba iguru muthenya barigisi, riria uthamaki wa Ngai uguthamaka thiini waku, riria hinya wa Ngai ukuonekana thiini waku, ugukorwo gitaranirio na ngombo eno iguite, ugukorwo gitaranirio na ngombo eno yemenya na yatuika ya gwitaukwo, ugukorwo gitaranirio na andu aria moi mwathani uria metereire. Mundu gwitwo Zakayo ni aturite iguite Jesu mithemba mingi, ni aturite iguite bari Jesu na agatura iguite Jesu Jostu. No ihinda rigikinya muru wa Ngai agikorwo ni ekuhitukira haria ri, akimenya nani ni ihinda riakwa ria kuriha thogora, ona ndi muthuri mugima ndihe thogora wa kuhaica muti, ndute iratu ciakwa nyambate muti iguru nigetha nyone Jesu uria we niwe wamwioneire, we niwe wamwiteire, akimwira Zakayo haruruka, nigukorwo mothe ndi mugeni gwaku, nigukorwo mothe ndirianira nawe, ona wetikira kuriha thogora wa kwambata kirima kirio kwambata, wetikira kuriha thogora nigetha utaukwo ni Jesu uria we, matu maku mendithie kuigua mugambo wa Ngai, ngoro yaku miendithie guthugunda maundu mega, mwiri waku utigithukanie na maundu ma waganu, woe kiugo kia Ngai wihotore nigetha umenye Jesu uria we. Gukenari ni ngombo iria igakorwo ciiguite riria mwathani wacio agakinya, tondu ni igataukwo uyu niwe mwathani uria tuturaga twetereire, uyu niwe Jesu Kristo, no uyu ni mwathani uria toyaga ihaki, uyu ni mwathani muthamaki wa thamaki, tondu niwe uturaga wetereire. Gukena na kurathimwo ri ni ngombo iria igakorwo ciiguite riria mwathani wacio agakinya. Ikara weiguite ukiumagara, ikara weiguite ukihunduka, ona riria wi wira-ini waku ikara weiguite, ona riria wi biacara-ini ciaku ikara weiguite, riria wi nyumba gwaku ikara weiguite, ona riria wi rua-ini ikara weiguite, tondu mwathani waku akinya, mwathani witu akinya, no tukumutaukwo na ni tukumumenya. Ario na aria ithe witu, ikara weiguite na ndukae kwirigwo, riri ti ihinda ria kwirigwo, riri ni ihinda ria gwitaukwo, riri ni ihinda ria kwimenya, riri ni ihinda ria gutaukwo ni uria thi itarie na uria ihana. Ngai witu atuiguirire tha, athuri na atumia na anake na iritu, tondu ruo ni ruingi na thina ni muingi, magerio ni maingi na ni tugutobora ni tondu wa mwathani uria twitikitie. Ario na aria ithe witu, Ngai witu amutoranirie na Ngai witu amwike maundu mega. Githoma kamuraini kabi thiini wa Luka 12 verse 38b ikoiga atiriri, acikore cieiguite uguo, gukenari ni ngombo icio, gukena niwe wakorwo wiiguite, gukena ni nie ndakorwo ndiiguite, na kwigua ndakwira ni kuma umaraya-ini, ni kuma utharia-ini, ni kuma maheni-ini, ni kuma uici-ini, ni kuma hoi-ini wa mihianano, ni kuma hinya-ini uria wigwateire tari guothe, uria wigwateire tari guo Ngai, ume maundu-ini macio mothe nigetha woe mwihotoro wihotore. Naguo mwihotoro tuigane authority, na authority ni kiugo kia Ngai, na nikio tuhotaga gucommand saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kiroiga authority no tumiohe, authority no tumioe nigetha tuhote kugocithia Ngai uria uri hinya na Ngai uria uri uhoti. Ngai witu amurathime. Thome o kamuraini ka 39 tondu na mathaa maitu angata mathirite. No riri menyai uu ati korwo mwene nyumba ni amenyaga thaa iria muici eguka, ni angiakorirwo eiguite na ndareke nyumba yake yenjwo. Ndukareke nyumba yaku yenjwo. Mwathani erogocwo. Tabotiga kurora nyumba iria tuikaraga, tarora nyumba ya ngoro yaku. Ndukareke nyumba yaku yenjwo. Nyumba ni mwiri waku, ndukareke mwiri ucio waku wenjwo ni roho wa uici,
ni roho wa umaraya, ni roho wa kuna mathani 10 ma Ngai. Ndukareke mwiri ucio waku wenjwo ni roho wa hoi wa mihianano. Ndukareke ngoro eno yaku yenjwo ni muici. Ikara wĩiguĩte, na tondu ndũĩ therĩa muici angĩũka gũkũhithũkĩra, ikara wĩiguĩte na ikare wĩhotorete kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia ona kana kiria kigaruruka, ona kana gikagaruruka. Kiugo kia Ngai giticenjagia ona kana gikagaruruka. Ona inyui karagai mwihariirie ni gukorwo mũrũmu wa mũndũ ni agoka otha iria mutegereirie. Ndungata cia Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, ikarai mwihariirie, kiugo giki kirorete kuhinga. Ati inyui karagai mwihariirie ni gukorwo mũrũ wa mũndũ ni agoka otha iria mutegereirie. Mwathani arogocwo. Haha kamũraini ka 41 tugathie nako na mbere o Wednesday rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wĩ hau na nĩ waigua mũgambo wa Ngai, no wende gũcenjia mũtũrĩre waku, no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo, niĩ ndĩ mũthuri, niĩ ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu, ona ndĩ mwana mũnyinyi, nĩ ndatua matua mega ma kwĩoha mũcibi wa kiugo gĩaku ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndatua matua ma kuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndatua matua ma kuma ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ndatua matua ma kuma ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, ndatua matua ma kũgarũrũka na gũtiga kuna mathani 10 ma Ngai. Ndetĩkia Jesu nĩ Mwathani, mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia. Ndahoya ũnjĩtĩkĩrie ngumbũre gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, igũrũ rĩa anake aya na airĩtu na ciana ici aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Matuge na ũtugi wa matu-inĩ, matũrie wega-inĩ waku, mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke tũhoe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, na tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩaku atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Rathimaga wĩra wa moko maitũ, rathimaga biacara citũ, rathimaga mawĩra maitũ. Tũhũthĩrie mũtũrĩre ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu na igũrũ rĩa biacara cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na wĩ mũrwaru, wĩ thibitarĩ kana wĩ mũciĩ, ambararia moko maku na igũrũ, wĩorekagĩrĩria hinya wa kũhonania. Honeria thuri aya, honeria tumia aya, honeria anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya me macini-inĩ na aya mararĩa irio na mĩbira, aya marwarĩte makerigwo, matiremenya na matiretaũkwo. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ warekereria mũraika wa kũhonania, ndamũtũma itanda-inĩ iria marĩ, ndamũtũma mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ, ndagathũrania macini ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, igũrũ rĩa mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ndaria kũhona aya marĩ mĩciĩ-inĩ, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ, thĩinĩ wa thĩna yothe ya Ngai. Ndaria kũhona. Ũranjĩrire kwĩ maũndũ ũgwĩka ma kũgegania nĩgetha wĩgocithie na wĩtĩithie, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtwĩtĩkie na kĩigue mũgambo waku. Reke hinya ũyũ makinyĩrĩre, reke ũtugi ũyũ makinyĩrĩre, reke kiugo gĩkĩ kĩmakinyĩrĩre na kĩmohore cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, kĩmohore cioho-inĩ ciothe cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩohonanagia, nĩwe wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, honia kĩrĩndĩ gĩkĩ,
gutiramakania mirimu iria marwarite na ibatithitie keita atia no ndoiga we Ngai we ni uhotanaga we ni uhonanagia wigocithie ndi tondu wa uhoti waku ndaria kirathimo kuri aria othe marwarite na ndetikia ni mamukira kuhona thiini wa ritwa ria Ngai ithe aya moinekangite mahindi nyitithania mahindi maya Ngai macokerie mwiri wao ria uratarie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wigocithie Mwathani no tuike wa kwionania thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kirathimo iguru ria Jambo Radio Network Limited iri thiini wa bururi wa America ndaria kirathimo iguru ria Madam Charity ndaria kirathimo iguru ria riothe matungataga radio no ona aria mamenyitagirira ndamahitha moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno ariu na reithe witu na Ngai witu amutoranirie ngacokia ngatho kuri Jambo Radio Network Limited mari thiini wa kuria bururi wa America Ngai amwike maundu mega motugi ngacokia ngatho ni aria metikira guka kunyitirira mwena-ini wa YouTube na Facebook na aria maranyitirira magithikiria thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai Ngai amurathime na mwike wega nindi mwendete ni tondu wa Mwathani ndungataga na kigongona gia Theophilus Church kuria Njatha-ini Githurai 44 Kawangware na kuria kungi Ngai witu atuhete na nitunyitanagira nawe mahoya-ini ma hwaini mahoya-ini ma rucini ona gutuika kiumia giki ni ndihete off Ngai andeithia kurikia ndi Mombasa Ngai witu amurathime na mwike wega na nitumwendete ni tondu wa Mwathani tunyitirire na mahoya na tunyitanire na mahoya ni tondu wa utugi wa Ngai jokie mwena uria ungi kuri Madam Charity na ngikwire Ngai akurathime Madam Charity. Amen. Thank you so much Bishop Kithiri. Ngai witu akurathime na mwike wega. Amen. Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai.